Igongona-inĩ rĩa gũtuga mbeũ njĩthĩ aya na ngerenwa thutha wa kũrĩkia mathomo mao, nĩho matuĩte matua ma kũingĩrĩra wonjoria, na ũguo kwambatĩria ikĩro cia mĩtũrĩre yao, makĩhotora gũtiganĩria maũndũ matangĩmaguna. Aingĩ ao marĩ ayuthi arĩa merĩgĩte kũrĩkia mathomo ma secondary, maugĩte ũgĩ ũrĩa mahetwo kothi-inĩ ngũrani nĩ ũkũmateithia kwambia mawĩra mao, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkunderia ũnyihu wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kothi ĩyo nĩ ĩkũndeithia tondũ ndĩrarĩ mwana bodaboda mbere-inĩ, no rĩu ndĩrona mwathani nĩ okĩte na nĩ akũhe gakari, o ta tũtũ tũrakĩgũrwo twa gũkua andũ twanake andũ anini kũruta wĩra, na nĩ njũĩ Ngai ahe gakari kau, rĩu nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere na biacara ciakwa gũkua andũ, na njokerie Ngai ngatho mũno na mheshimiwa wa Thika ngatho. Kothi ĩno nĩ ĩkũndeithia tondũ na ingĩkĩenda gwetha wĩra nĩ gwetha wĩra rĩu ndĩna course, still ndĩrĩ o mũciari ndĩna twana no ngĩbatara gũthiĩ handũ na twana, nĩ ũkwetha kinya ngari ũthiĩ nayo na ũkorwo ũrĩ comfortable na ciana ciaku. Matongoretio nĩ Bernard Karĩrũ, anake na airĩtu aya makoretwo magĩthoma kwa mĩeri 6, mathomo mao makĩrĩhwo kũgerera kĩgĩna gĩa CDF ya Thika, mũbango-inĩ ũrĩa mũmbunge wa gũkũ Patrick Wainaina augĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩguo gũtigĩrĩra anake na airĩtu anini matinaitĩrĩra mĩtũrĩre yao thĩ. Nĩ ciana nyingĩ mũno irarĩkia cukuru na igakorwo iflotete gũtirĩ handũ ingĩthiĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakena mũno tondũ kaũndũ gaka twanjia nĩ kaũndũ tũrĩkaga o mwaka. Wainaina augĩte mũbango ũyũ wathundũrirwo nĩguo kũhe kamweke anake na airĩtu kwĩgĩra ũgĩ maũndũ-inĩ ngũrani, itanya arĩ gũtigĩrĩra makĩria ma anake 5,000 nĩ magunĩka o mwaka. Na tũngĩhota kuongerera tũkorwo na ciana ta 1,000 kana ciana 5,000, ũmenye tũkorwo tweheretie gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ mangĩhota gũthondeka kothi ciao, merutĩre wĩra na moko mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.